Thirikari ya kaunti ya Laikipia iri na thikũ 21 cia gwĩcũrania kana nĩ gũtangĩkĩra mateta na mendekithia ma mandagĩtarĩ na kwaga ũguo mandagĩtarĩ aya maige mĩro yao thĩ. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU rũhonge rwa South Rift kũgerera mwandĩki mũnene wao ndagĩtarĩ Stephen Omondi. We are here to declare a strike notice of 21 days because of the failure of the commitment of the county government of Laikipia on the issues that are outlined in our CBA and on the issues that we have discussed with them on several occasions concerning the welfare of our members. Omondi augĩte mamwe ma maũndũ marĩa marenda matangĩkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ kũruta wĩra na kandarathi, kwaga kũheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere kuongerera mathomo, kũrengwo mbeca nyingĩ mĩcara-inĩ yao, hamwe na kwaga kwambatĩrio ikĩro kũrĩ amwe ao kwa ihinda iraya. In Laikipia County, we have doctors working as casuals. People have gone to school for more than 6 years to 10 years, still working as casuals, being paid on 3 months basis for their renewal of the contract. So as per our CBA, this is not in line with our CBA agreement that Laikipia County is part of. We also have doctors that have delayed promotions that are lasting for more than 10 years, and the county expects them to work as consultants offering specialist services. For that particular reason, our CBA is clear on where and the job groups that this specific consultant should be in. And for that reason, we have no any other reason to listen to the promises that have been given by this county for more than 2-3 years down the line. Atongoria kĩama gĩkĩ maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩa gũtangatha mũgomo wao ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũkĩte kumana na kwaga ũtheri cikaro-inĩ iria makoretwo nacio na thirikari ya kaunti ya Laikipia. We have actually held several meetings with the county team, and the discussions have always ended up with no progress. And even as recently as today, we had a meeting, and the response even from the county secretary is that they can do nothing. So we as a union are standing here boldly saying that our members will not continue to be disgruntled and be demotivated by the inaction and irresponsibility of Laikipia County. Solidarity forever. Solidarity forever. Wakiigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩrung'a cia kaunti ya Laikipia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.